Thaa 5 cia kĩroko mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ nĩrĩo abithaa a ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makĩnyitanĩra na a ministry ya gĩthomo marathire kũhũra birigiceni ya ũtheru thukuru-inĩ wa imwana wa Upper Hill, na nĩ thutha wa arutwo 95 gũteta nĩ thĩna wa gũturwo nĩ nda, kũharwo o hamwe na gũtahĩka. The samples that were picked from the school, first they were checked and they saw a bit of amoebiasis. There are still more samples that have been sent again for a second review to check on what could be ailing. Harĩ arutwo acio 95, arutwo makĩria ma 60 nĩ maronekanire na mũrimũ wa kolera, kũrĩa maramũkĩrire motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Mbagathi na mararekererio, ĩndĩ nao arutwo angĩ 16 maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte kũrĩa makometio. Left the school and visited the ones who were in hospital, talked to them. We even met a few parents and we assured them of the same. One thing that we did not do is to raise alarm, to make parents panic and think that their students were extremely in danger. Riboti ya mũtuthũko wa mũrimũ ũyũ ĩcũngĩrĩirie aciari maroke kĩhingo-inĩ gĩa thukuru ũcio makĩenda kuonana na ciana ciao, gũkũ nao amwe makĩenda kũinũka nacio. Itemi-inĩ rĩa gwĩthema na mũrimũ ũyũ gũtamba makĩria thukuru-inĩ ũcio, rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩratabania birigiceni cia gũthũrima ũtheru wa maĩ marĩa marahũthĩrwo kũruga na kũnyuo nĩ arutwo, o hamwe na ũtheru wa matangi ma maĩ na marĩa marigicĩirie thukuru-inĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.